Kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩa 126(2) mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũtabania gĩikaro kĩa mbere thikũ 30 thutha wa gĩthurano kĩnene. Na kũringana na hinya ũrĩa ũhetwo mũtongoria wa bũrũri nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba, Uhuru Kenyatta nĩ athanĩte gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya bũrũri na gĩa Senate gĩtabanio mweri 31 ũyũ tũrĩ kana wa kana ga kiumia tũrorete. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩa mbere, ambunge makambĩrĩria na kwĩhĩtithio macoke mathure speaker na munini wake. Will as many as that opinion say aye? As many as contrary opinion say nay? Thutha ũcio ambunge nĩ magathura atongoria a mbunge matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge ya 12 nĩ gĩkũhũrwo ndurumeni na njĩra nene thutha wa ũrĩa ũrathurirwo kũrũgamĩrĩra atumia kaunti-inĩ ya Homa Bay Gladys Wanga kuga nĩ agatongoria a mbunge kũregana na itua rĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya SRC rĩa kweheria marĩhi ma njoherera kũrĩ ambunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.